Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ ngita ya Daudi yatũmire aumire kwa mũthamaki. Atĩ nĩ ndũĩ ya Daudi yatũmire aumire kwa mũthamaki tondũ amĩhũraga ngoma cia Saũlũ. Tambai morere alright kidogo. Nĩ ngita ya Daudi yatũmire aumire kwa mũthamaki tondũ amĩhũraga ngoma cia Saũlũ igeka atĩa? Eti ngita ya gwetwo nanga gĩciko gĩa tĩri kĩa gwetwo nanga mĩcumarĩ nanga mboco. Nĩ ndũĩ nĩ ngita nĩguo. Mwanake ũyũ nĩ keyboard ĩyo ahũra yatũma kĩrĩa ayariragĩria gĩkinyanĩre arĩhĩrwo nginya bithi. O mũndũ kanitha-inĩ ũyũ Ngai nĩ akoragwo ekĩrĩte kĩndũ thĩinĩ wake. Kĩndũ kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku Ngai arokĩhũthĩra ũkinye harĩa wĩriragĩria. Amen. Ngĩrĩkia Njoroge James, Bishop Ben, kaũndũ gaka nĩ kandangĩte mũno na ndauga nĩ wega ngwĩre. Bishop witũ nĩ atũhunjagĩria wega, ithe tiguo? Mũhũrĩre irũĩ wega. No nĩ wega niĩ njuge njikarĩte nja wa kanitha mĩeri 4 na nĩ kũũra ndorire tondũ ndonire ndahota kũhurũka. Ane Bishop ndiũga ndĩmwĩre nĩkĩ nĩkĩo tũthererio oro tũgĩũka kũu. Bishop agĩũka kũhunjia-rĩ nĩ augaga tũnyitane andũ erĩ tũhoyanĩre. Ona agĩũka kũhunjia twariuga ũguo nĩ wega Njoroge nĩ ũndũ wa kũnera haha nĩkĩo njugire haha. Auga tũnyitane tũhoyanĩre-rĩ akauga ũcio ũnyitĩte guoko ũmũhoere wĩra wake ũthereme. Angĩkorwo wiki ndararĩ na customer nĩ ũgũthiĩ ũtuĩke customer wake. Niĩ tũikaranĩtie na mũthuri oro hau tũkĩnyitana moko na ngĩamba kũmũhoera tũkĩhoyanĩra. Niĩ nĩoĩ wĩra ũrĩa ndutaga koguo nĩ ahoeire. Twarĩkia kũmũhoera-rĩ tũkĩrĩkia ngĩmwĩra niĩ nĩngoka gũtuĩka customer waku wiki ĩno. Ona nĩ ndĩramenya nĩ ũgoka gũtuĩka customer wakwa wiki ĩno. No tondũ we nĩ ũĩ wĩra ũrĩa ndutaga-rĩ niĩ no nyende kũmenya wĩra ũrĩa ũrutaga. Akĩnjĩra niĩ-rĩ ndigũkũhenia nĩ weka wega nĩ gwĩtĩkĩra ũgatuĩka customer wakwa. Niĩ nyendagia mathandũkũ ma andũ ahurũku. Koguo Bishop nĩ wega ona ũkiuga tũhoyanĩre-rĩ mũndũ akamenya ũrĩa ũngĩ arutaga wĩra ũrĩa. Mũrĩhurũka mũrathime na mwĩke